ni kurari na gikaro kia mbunge gitongorio ni speaker na mararagiria maundu maya megi kuhitukia makomishina's IEBC ndagika iria iraheirwo mao andu acio ri ndagika 100 ndagika 20 akenya maroragia atiriri kamatangiro ire hinda ira iharaihu kumoria ciuria kumoria tondu we kwirikanaga nyoka bini moine na Jeff kana moine ciroi nigetha tumenye atiriri Kenya ri ni tugucokia mwihoko witu hari kamiti ya IEBC tondu menye kuma hindi ya Isaac Hassan 2013 2017 2022 2027 ire no tukoragwo na nganja na IEBC kwenda maugaga Raila gucia onaga IEBC akagwada kwenda no rugo kaindaka toni aratemia itemia ri kuneana marito makindekithitio ri na yarakioneka hindu we ota Ruto igikoretwe thite inyitite ri ni kuri na kiriga kinene ni tondu andu ari othe maratuikaga maracagwo gutire mundu thari na kameni tiga mutumia umwe othe gutire mundu na ugatuika ati ri uhoro wigi maine kiria kiratumire maheo ituro icio no kuririkana nginya ugituika ritwa ria oyo ria ingerio tu nginya list irikitie gucakithio kuona ritiari thiini wa ngatheti ya bururi ni tondu wa gutuika ni ari na unyitanu na mundu muna hihi ni tondu maundu mothe uria taugire kuria ri ni moteti gubangagwo maundu mothe kiuteti ni tondu kuria no nginya kuri urio na nikio wiguaga ona nomination yona kini cioteti na nikio na mawira mau turaheana ti ati ni turituika ati twerwa andu othe manirithio gwikwa igithurano kana mathie mathimwo maikirirwo ratirine no ni tugukiuria Kenyans mena mwihoko ni maretikana na IEBC na tungigathi githurano kia mwaka wa 2027 hihi ni magakoma magitikane kana gukagia mbugiririo tondu ni tukoretwo tukiona thina munene muno gwikuithio nginya kuria kwa IEBC ni kurikana githurano githiru matukanire na nginya mwe makirizaina thutha wa ithurano. My point is yes Parliament kana bunge no yo ndagika makiria ma 40 gucira iguru rigie ka video karia gaikitio ni mburu ya puri katumia makirwa no matingio ndagika 40 gucirira horo wigie wagiriru wa commission ile karugamira ithurano citu kithurano gya 2027 na kiu ki hau mbere mena wigirikina kio matumagwo bunge nikio kura kwa nyusubukia mutumite mundu witagwo Gacobe athia murugamirire kura witukia tugatuma mundu witagwo Icong'wa mundu ungi witagwo Macua haria Kiambu Township gathoni ndakiriku gathoni wa Githunguri tugathi kura gwitu rware tugakora mundu gwitwo Kagucia kuo na mundu witagwo Mount Kenya wa kuria Thaya na muthuri ure wa kuria Sieni agatumire nigetha athie athikiririe na arie on behalf ya muingi wa kuria gwitagwo Kieni kana Gikuyu kana kuria kugena ndone majority ndakiuga atiri andu aria marenda kurehe bara Kenya ri ni maconoke na maigwo uguo muno tondu ni mahitukia ki IEBC ndi gutirandira na ndato icio hau no nguga atiriri reke tuthie na mbere na kurora bururi bitu kuria thiete na tukorwo tugicokia trust kana tukorwo tugicokia mwihoko thiini wa honge ira tugana honge independent gatamba tuikiri hanini muthikirire tugithie no shesheni hakuhe nawe.